Ndũmĩrĩri ĩno ĩrerekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩtambũrũkĩtie mũbango wa thirikari ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ ya gwaka irathi itanyihĩire 9,000 iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũguna arutwo a grade ya 9 mwaka tũrorete. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte muoroto wa tabarĩra ĩno nĩ kũrehe ũiganania gĩthomo-inĩ kũrĩ icigo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria wĩgiĩ maumĩrĩra ma igeranio, kwambatĩria namba ya arutwo airĩtu arĩa maraingĩra thukuru, oro hamwe na kwambatĩria ikĩro cia mathomo guothe bũrũri-inĩ. Irathi ici kũringana na Ministry ya Gĩthomo igũkorwo igĩakwo mĩena ĩrĩa ĩna ethari ngũĩ na kũrĩa mahetwo wĩikaro, na ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa mabataro ma waki wa irathi gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wekirwo mwaka-inĩ wa 2021. Na nĩguo thukuru ĩgunĩke na tabarĩra ĩno, nĩ ihetwo mĩtaratara ĩrĩa ciagĩrĩire kũrũmĩrĩra, arĩ nĩ hamwe na kũhingũra kwa akaunti ya bengi ya waki ũyũ wa irathi, na ĩrĩa ĩrairutaga andũ atatũ kũhũra kĩrore nĩguo kũrekererio kwa mbeca cia waki ũyũ, no mwarimũ mũnene wa thukuru ĩno no mũhaka akorwo arĩ ũmwe wa atatũ acio. Oho mũrutani mũnene na mũrũgamĩrĩri wa aciari thukuru-inĩ nĩ mabatiĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya Ministry ya Gĩthomo, nĩ amu waki ũyũ wa irathi no nginya ũhĩtũkio nĩ honge itiganĩte cia gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.